Rĩrĩa wĩna thayũ ndũtoragio nĩ maũndũ. Na rĩrĩa tuokire Ngai agĩtũteithia tũkĩona kanyamũ kanini andũ ndũrĩ nĩ aharũkirwo. Nĩguo nĩguo. Na tũkĩhota gwĩka o maũndũ maingĩ onao makĩhota gwĩka maũndũ mangĩ. Na mwanake ũrĩa wĩ harĩa ena wakwa nyetagwo Mũngai ũrĩ. Mũngai rũgami. Mũngai nĩ wa gũkũ kwanyu ne? Harĩa mũrimũ ũrĩa ũngĩ arutaga Kameme TV. Ũcio nĩwe ũtwĩkagĩrĩra ibindi ici. Ũguo ona ingĩmwĩra rĩu nĩona nyũmba nĩ twarĩkia. Acoke oho o gĩbindi kĩu acoke. Kanyamũ karĩa gekuoneka rĩ, mũtumia areherwo athiĩ na mbere na nda. Nĩguo na ndawa. Kũgũra ndawa. Ithĩ to wĩke ũguo. Ũngĩhutio. Tũcokagĩrĩrwo rĩmwe. No rĩrĩ no acokere rĩngĩ tondũ nĩ kwanyu. Amen. Otherwise wakĩenda andũ a kwanyu makĩrĩa thĩna. Makĩrĩ moko-inĩ maku. Na nĩ ngũcokeria Ngai ngatho atĩ he ũndũ ũmwe ndĩrutaga. Na niĩ nditinangĩhunjia mũno. Njaragia ciugo iria ciĩ kĩhoto. Kĩndũ kĩrĩa ndĩriragĩria mũno nĩ atĩ harĩa hothe ngathiĩ thĩinĩ wa thĩ ngatiga arama yakwa hau. Amen. Rĩu gũkuona kũngĩethwo maũndũ maingĩ ingĩaga kwĩrĩrwo arama yakwa nĩ ĩroneka hau. Na gũtirĩ mũndũ tarĩ tũkahana akauga mũciĩ ũyũ nĩguo wakĩirwo nyũmba nĩ kĩenge. Ona mũthuri ũrĩa gĩthĩ mũtironia tũkĩhingũra gwake Mr. Njoroge. Na ona rĩu nĩ mũhonu mũthuri ũcio amenyekanire na cancer mwaka wa 2020. Na nĩ waga tondũ South mwena ũrĩa ũngĩ mũno. Nĩ wa North by the way. Kwanyu ne? Haha Kĩrai. Rĩu nĩ muona nĩ mũhonu mũthuri ũcio. Nĩ mũhonu. Twamũkorire mũhinyĩrĩku. Rĩu nĩ wona mũthuri ũcio nĩ mũhonu nginya nĩ ahota gũka gũkũ. Ũguo nĩ kuga kũiguanĩra tha nĩ kũrahonia andũ. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Igwĩra andũ arĩa angĩ tha na nĩ mekũhona. Nĩguo nĩguo. Na ngakena mũno mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩkĩ ndĩrenda kũrĩa mahinda tondũ twĩna mbathi itũ harĩa na ndĩrĩ na mwĩrĩ mwega. Nĩguo nĩguo. Andũ macoke makĩona. Makĩonaga na ngeitũ no tũragĩthiĩ na ikuru nĩ tondũ rũciũ tũkĩrĩ na mathiko. Nĩguo nĩguo. Tũrĩkĩrara. Gĩthĩ tiguo. Nĩguo. Ũguo niĩ ndigũkĩte maũndũ maingĩ. Niĩ ngũkĩte kũhingũra nyũmba ĩno. Amen. Nĩgetha mũtumia ũyũ ndakaingĩre nyũmba ĩno ĩtarĩ ndathime. Nĩguo nĩguo. Nĩkĩo ndĩraugire gũbangwo oro ũguo na ihenya. Na nĩkĩo mũrona ona indo imwe itinoka. Kwĩna itĩ ibatiĩ gũka gũkũ. Na nĩ njũĩ Hiramu nĩ egũcugurika. Tuma mathiko na iku. Itĩ icio ciũke. Nĩgetha gũtigakorwo gwĩ kĩndũ gĩkuma nyũmba ĩrĩa kĩingĩre gũkũ. Amen. Ũguo nĩguo Ngai arenda mwaka ũyũ. Kwerũhĩria andũ maũndũ. Amen. Ona nyoka kia huko kwa ya mtumio yo agetuwa ni Ngai. Ona nyoka ida kimura adhime tu. Na kila adhimo kimwe kila kikukenia gorosi anya. Kila mudu wane nili ya munu wakona tagikura haya. Kila ole hale huo, nikena Ngai ya kemie goro ya. Niyo kuno wikira kumu hoera. Na magutama lea mudu watete, kile mati mura adhima. Neguwa neguwa. Kiu nini da mura adhima. Kila mudu wane nili ya, kimu kuhiriri yetu. Oo kione moko ine makuhire Ngai. Niwe gatoro diesia gia no nyone na riu ni ndona no no gukoro mutumio esi ne yero ndwa kwanyo kali na ndwa ya muthuri wake nyumba ile ko magwira mari nyumba ine ile riu ali magira hari aiwa ne gwikara na gakonia hau aiwa ne gucuthiriria mwena ndukare ke no ikare muno hau reke yehere no kimeheria wire mwathani thi na ujeherere amen na tigo wira mwathani thi na ona ngihota yehera handa kanyeki hau no gure matawa meri ma sora Nikaraga ta mundu ina Nairobi kana tibuo. Nego nego. Tondu wendi wa Ngai ni gucenjeria andu muturi. Na ithwe twa hothika tondu mundu ni uhuthagirwo ni getha acenjerio ri ungi muturi. Na ndukana igwe wiu. Aria makurigicirie makirathimu. When you see your friends and neighbors being blessed, it means that God is in the neighborhood. Ugo ni kwa Ngai ariri eno. Ndoe kana teno. Ikuhandwo rĩngĩ gwaku ona yaihĩga bata no gũkenera ũkaigue ta waimba ĩyo ũcio ũngĩ tũkaimbe wĩre no gũkorwo yauma gũkũ ĩkũhandwo gwaku ona rĩngĩ kũngĩhandwo yakĩ ya mahiga nĩngwenda gũcokeria Kijo na Njeri ngatho mũno nĩ tondũ maraugire mũtumia ũyũ twarehe itanda icio njerũ matikwĩhumbĩra na mĩrĩngĩti mĩkũrũ rĩngĩ na ĩno mũtikahumbũri nginya itanda icio njerũ ciũku
maudu meru mwaka mweru mweru na hizo iroka na hizo na nyato ile toiro zako hubera topiro na hizo iroka sina nginya topiro kesi na mamwe duve da kamuno ati ona maiwa ni mulisenja na nyia no utige mweja adurare hoini tono wale hero nyingi na mwale hero masit mabedi sit mwale hero mabedi sit mega taki Harora, bila mahoiti, ule hubagira bila na mahoiti. Ule ni hida liyako hinyeri liyo odhere. Nuhuende kana duende, kudela? No, gila. Ustu na huma gana kufara, upa ule uradira. Ati uoka wili ketie. Mule ketine, na MCA na yutikira kenu MCA. Awodie na yanyi mwameta? Chani ya mwona. Eh, chani ya wadi liu nwa kiona. Nwa kitikiro ni mwe simuwa wanyu. O, sewa ukegura, tutafu nanie, kuma kandida hile wito. Dauga bagi de goke moko manefu. Dauga bagi, kio metu ino, hena mutu agima na hena wakana. Mutu mia hode wego ko onari, ahayo oyu. Omwe. Ya di hanu kama kebe. Neguwa neguwa. Ona kafa uge. Ito isu ikesigi okari. Oleoteku ona, aikili yo hau. Liu, ale amego ko, oleokuwa na wakano. Alekio leo kiyo wake. Wagima. Wagima. Atumia tutia duu. Atumia. Leitu atumia. Atumia. Atumia kathiri. Mareko makuwe. Oyo. Omwe. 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 Ite tiko. Ini. Omu tumia todu. Wahe mwana kewe haa. Alikora anjina ni arugiu. Neguwa neguwa. Omu tumia aheo omu omwe. Kala kuhiga nani. Ite gari ni lagi uka wiki enu wegi. Mambele uke newe wegi. Ike magi uta ijiago shukiali. Nuno na mosi wewe ogotweka ngendi maga kuigua na gya. Amen. Watu hiyo haya tu ngori haya na. Amen. Mtikuo. Watu hiyo haya tu runu ngori haya na. Amen. Nyenda kusokalia no aje ICM ka. Asante ni sana. Todu mwalimu nda muikalia mono bara. Mutigutanyete ugutuma tukinyete ni. Francis wa kuku gai akurathi. Muthuri wa roigire arehe ngoku ici. Murona. Ukoishi nego ko ikomi na ige. Ugo neku uga diko igiri ni ulihura ya kireti. Diko igiri ukaihuri ya kireti. Diko igiri. Ugo nekuwa musiwa kutikara makuri ya makuwe dia onakoheana ogeba. Nekio nakuwa uratu hili oheto. Neunume yori heana. Amen. Adone mezi teko hako hudagi ya liyaki. Yeguwa yeguwa. Kondunui mudenya wa mudu. Uga kinyari. Uga kinyo niki. Uga kare honu. Yeguwa yeguwa. Hegete odo. Na niye dikwela kuwa mahida mage, mwesmiwa. Tono, niwe tureda tu mwate kena tu, tu higule nyoba, tu hoye, tu mena adime, tu reke aigire, na hivyo mtu reke lelie tu dihi. Leguwa, leguwa. Tu pinya tu kikate. Tu kionaga. Kionaga, ne mwate niyo ni. Mwono. Leto wakena. Na tono, leo gilaha ne tulere na abuni. Leto lere. Wangu loki ya maonu. Uli no tu kikate. No tulere. No tulere. Toke hatu deja. Simia magauke gima hau. Aduli matone na ina aduli ya kumekani. Ketiko. Ini ya kaa mea haikeja kuma wa mbuni matiki ya kaa. Brian no agebu. Acha. Brian no agebu. Pastor Julius no agebu. Uwe utrolete mbuni dhano. Mwesumwe no uto agebu. Uwe wama ita na kere ato hebu. Ah, iwe neto ahebu mbuni. Uwe jaa, kwe mbuni mugu wanya. Ujumu tukere ya mbuni. Ngene ndiye sikone kai jui gane. Ota ko timu ke uje gitu la ima. Ndi we kare ndiro ka ba ha ha ne. Kali mu hive. Ya. Ya. Ndi na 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 je ko la na di mate. Ye mu tu ne boka. Ne ha. Mo ko inuka. Tari. Tari. Ko mahida maya.